Harĩa mũciĩ ũyũ ũkorwo ndwendete mĩruganĩrie ũyũ mĩingĩ ya gwĩkĩra ma spices rĩ, ici nĩcio irio wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩa, tondũ ũngĩrora ithuĩ tũtirĩ na spice ũmũthĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Joan Wambui Warũgũ, I am saved. Ngoragwo ndĩ actress harĩa Tahidi High Citizen TV. Ũhoro waku mwĩroreri, niĩ njĩtagwo Wanja wa Ngũkũ na ndĩ mũthaki harĩa Tahidi High Citizen TV. Na nĩ nyonete agĩkorwo akĩruga harĩa YouTube channel yake Wanja Ngũkũ on YouTube, na nĩ ageragia, no ũmũthĩ ndĩrenda kũmuonia ona niĩ rĩ, ona niĩ no nduge. Ũmũthĩ njũkire na kairĩtu getagwo Joani kana Samara harĩa Tahidi High. Ndanathi gwake akandugĩra, ũmũthĩ ndĩrenda tuone nũ mũrugi njorua. Ndĩrona ta ũmũthĩ ngũ-win, tondũ ona niĩ ndĩna tũ skills na nĩndagĩũka na Jehova, tondũ ndakĩndigaga na ndimũtigaga. So najua nĩ njũĩ ũmũthĩ I shall win. Ndĩreciria nĩ niĩ ngũcinda kĩheo kĩa ũmũthĩ, tondũ rĩrĩa rĩa mũico andugĩire ndionire toĩ kĩndũ. Na rĩu rĩ, tũkorwo tũkĩmuonia kitchen hack. Kitchen hack nĩ ũgĩ wa riko, ĩ kaũndũ ũtoĩ kana kaũndũ kangĩkũrema kana kangĩkũriga. Na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, kitchen hack itũ rĩ, tũgũkorwo tũgĩtũmĩra thamaki cia tilapia citegagwo kũrĩa maĩ-inĩ. Na thamaki ingĩtegwo rĩ, thamaki no ta mũndũ kana no ta nyamũ ĩrĩa ĩngĩ, nĩ ĩrĩ nyama ciayo cia nda. Thamaki ĩrũgamĩte ũguo rĩ, yambaga ĩgatinĩrio mwena wa nda. Watinĩria mwena wa nda ũguo rĩ, ũkaruta anything ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩona hau hau thĩinĩ wayo, including rĩrĩ nonge tũ scrapings tũtũ tuothe tũtũ tũnyitanĩte na nyama ĩno tuothe. Thamaki yaku yagĩrĩirwo gũkorwo hingo ciothe ĩ theru. Wona thĩinĩ ũrĩa ĩhana. Ũndũ ũngĩ rĩ, tũrĩ o gũthoma ũhoro wa thamaki, andũ aingĩ matiendaga kũruga thamaki nĩ ũndũ wa mũnungo. Koguo ũrĩa twĩkaga rĩ, thamaki yaku mĩtinangagia wega ũguo, ũgacoka ũkoya ndimũ. Na ũngĩkorwo ndũkĩendete ndimũ rĩ, no ũtũmĩre na kavinega. Vinegar nayo nĩ ĩteithagia nĩguo. Koguo mũkorwo mũgĩka icio ingĩ ũguo, tondũ ndakĩmuonia, ndĩmũtigĩre icio hau mũgũcitũmĩra, no ici ingĩ nĩ ngũmũrutĩria nyama cia nda itaragĩkorwo na thĩna. Ĩĩ, icio mũtigakorwo na thĩna. Kũmĩruga ũguo. No kũruta rĩu mũnungo ũguo ndamuonia na ndimũ, mũcoke mwĩke atĩa? Tũruge. Sawa sawa. Tiguo? Are you ready? I'm ready. Tũtiagĩkĩra gloves. Twekĩra gloves. Wĩra wanjie. Wĩra wanjie rĩu. Ĩni. Rĩthĩ wanaruga thamaki ĩno tilapia? Aca. Okay, ona onokorwo nĩ ndĩmĩrugĩte rĩ, ti kanene ta gaka ka ũmũthĩ. Ithuĩ Mrima Babes no mawaru na maboga. Ndũngiuga ũguo. Njugire. He rĩu haha rĩ, no kũrĩra kũrĩra gĩtũngũrũ gĩkĩ nĩ kĩrũrũ. Ndauga niĩ ndikũrĩra thaa ici tondũ rĩrĩ. Ũkũrĩra thaa cigana? Ngĩrĩrire gĩa biũ. Rĩra tu. Nĩ wega gwĩka atĩrĩrĩ, gũtheria maitho. Ndĩ ndikwĩraga. Nĩ mathera mũno. Nĩ ũrĩ waruga ngima ya kĩrĩa? Ya brown? Tiga ndirĩ ndamĩruga, ndirĩ Koguo ona ndamĩrĩa. ndũĩ ũrĩa ĩrugagwo. Hau nĩho Mwakenya akuĩre. Koguo ndũĩ, uga ndũĩ. Ndiũĩ. No naniĩ rĩ, ndĩrĩ ona mwathani. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discount. Muriega njĩtagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na mburoti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku, ũkũhihinya star 812 star 790 hash. Na ũririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Niĩ ndirĩ mũtumia waku. Atĩ waumire kwanyu tondũ wakwa. Ũrona ũndeithĩtie na njĩra nene mũno. Rĩu nyũmba ĩno nĩ ya Anupama. Ndĩrenda nyũmba ĩyo. Niĩ rĩu ngũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno ona nginyagia Kavya tũgũikara nake gũkũ. Anupama akomete rumu-inĩ yaku vi. Ĩĩ. Nĩkĩ? Ũmenye korwo nĩendaga gũkorwo nawe angĩokire gwaku mĩaka 8 mĩhĩtũku. Ndirageria kuga Anupama atĩ ti mũtumia mwega, ningĩ rĩngĩ tiwe wagĩrĩire Vandana. Rĩu nĩ ndacoka nĩgetha niĩ njokerere bamĩrĩ yaku. Anupama kuma Jumatatũ nginya Juma thaa 1:40 cia hwaĩ-inĩ. Matene ndetigĩrĩte gĩbiriti. Nĩkĩ? Kai ndonaga ta ingĩhĩa. What happened? I grew up. Reke ngĩkwĩraga story. Ĩ njĩra. Aya. Twarugaga na ĩtagwo atĩa thagiri na riko. Na riko rĩa ngũ. Ona? Ĩ ndona. Aya. Rĩu ngwĩciria sister yakwa rĩ, o ũrĩa ngugĩte etagwo Ciro. Aigĩrĩire cai thagiri-inĩ. Tiguo ũcio ũratherũka. One. Kĩnjĩra ndĩmũnyitĩre kĩ? Gĩcungi. Ndĩmũnyitĩire rĩ, niĩ ngĩikara no menya ũrĩa ũkũinama tondũ gĩkĩrĩa mbirika ĩ thĩ. Mwena ũrĩa bĩcĩte na gũkũ thutha rĩ, nĩ riko rĩrĩa rĩa ngũ. Ke nguo ĩnyite mwaki. Ugama. Gatiga gũtheka rĩu. Ũrona nĩ kĩũndũ serious. Gatiga gũkorwo funny karũgano kau gaku. Ehe. Ai, kwahiũhire o rĩmwe reke Maheni. ngwĩre. Ah. Nĩwaheire? Nĩwaheire? No kĩrugarĩ ndaiguire. Tamaka. Nake Ciro rĩ, ngwĩciria nĩ ũkorwo wĩ first born, no menya ke ũrĩa first born wana respondingi haraka sana. Ĩ biũ. Makoragwo me deputy parents. Yes. Oire maĩ ihenya. Ehe, agĩgũitĩrĩria. Na ndarenda kũmenya kũrĩa megũthiĩ. Nĩ mũtwe, nĩkĩ bata nĩ nguo ĩtige kũrigita mwaki. Na makaru ũngĩrĩ haha ũkĩaria karũgano very different. Ĩni. No, but we thank God. No imagine mwaki ta ũcio kana kĩrĩa kĩũrugarĩ ta kĩu. Aca. Niĩ reke ngĩkwĩre Joani, na story nĩ ithirire. Nĩ kũmota manze. Nĩ kũhiũ biũ, ĩno nĩyo hot seat. Nĩ kũhiũhire. Nyeni rĩ, itarĩ hĩu rĩ, cionekaga ciĩ nyingĩ. Hihi na watwĩkĩra tũkahũa, tũkanyiha, tũkĩrĩa tũnyamũ twa wana. Ndũngiuga ũguo. Nĩ twega ĩ, very No nĩ nutritious. twa wana. Ah, tũnyamũ twa wana. Niĩ ndikĩrĩ ndaruga thamaki ũũ. Nĩ kũ deep fry. Ũmĩrugaga atĩa? Ngũraga tũrĩa nona tũbile. Tũrĩa tũtũ, ĩni tũ ihenya ihenya. Kũ wet fry, na Ona tũnyanya na kĩ. Nginya ũngĩkĩ bake, ĩyo ndĩrĩ ma stress. Ĩno ndĩrakĩigua ta ĩkũnjinda ũgĩ. Na ngao nawe nĩ tũhanaine. Nawe ũkĩruga ũtakĩrĩ na story. Ona ndĩrakĩremwo, ndĩrakĩona kũ multitask nĩ hararehe thĩna. Na kĩũria kĩu ndũnanjokeria, we ũkĩruga gwaku rĩ, wendaga gũikaria hau ũkĩrwo story? Ndingĩenda mũndũ riko. Tathiĩ mũgeke ũrĩa mũreka, okorwo nĩ kuona TV kana yani. Nĩkĩ nĩguo tũtikone ũrĩa ũrugaga? Na maya nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo love languages. Nĩ ndũciũĩ? Yaku nĩ ĩrĩkũ? Yakwa nĩ words of affirmation. Yani no mũhaka ũnjarĩrie ũnjĩre ũrĩa ũnyendete. Nyeni. Yeah. No kĩndũ gĩtagwo acts of service. Hau tiwe. Yani gwĩkĩra mũndũ tũũndũ niĩ nyonaga ndũngĩhota, ndũngĩka ũrĩa ndĩrenda. Koguo rĩ, handũ ha tũthumbũrane rĩ, reke ndĩĩkĩre Tigana niĩ ũhoro mwenyewe. ũcio. No niĩ ndirĩ thĩna wa gwĩkĩra andũ. Kĩra andũ tũũndũ. Niĩ ona hau ha gwĩkĩra andũ rĩ, We ndũrĩ ho. Rĩmwe nĩ hareha. No magwĩke atĩ? Hau nĩ harehaga thĩna rĩmwe. Ona no magwĩkĩra tũũndũ tũu? Aca. Rĩu rĩrĩa ngoka gwaku next rĩ, ũkandugĩra thamaki ta ĩno? Aca. Oh, ũkandugĩra kĩndũ kĩngĩ? Ndingĩkwĩra kĩrĩa ngakũrugĩra. Ndĩrenda ũke ũtarĩ na rĩrĩ. Na expectation. Na expectations. One. Onokorwo irio to gĩtheri rĩ, no gĩtheri kĩo No ngore gĩtheri. No gĩkore gĩtheri kĩo. No ngore kĩo. Angĩkorwo nĩkĩo gĩkuo rĩ, tũgũgĩka atĩa? Ndakuona ngĩcama ndaririkana niĩ ngĩruga gwakwa rĩ, ndicamaga irio cikũmakie ciĩkĩrĩa? Tũthiĩ tũmake hau mbere na andũ arĩa angĩ. Tindaga gũcicama twakinya harĩa metha-inĩ nyamba ngakwĩra amba ũtige. Ke ngwĩre ũrĩa kũhana. Okorwo nĩ kũũru ngwĩrage tene. Tene nĩ tene. Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience 7-night stay with breakfast, overnight cruise on Halong Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills Cable Car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spot today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Pragia kamomo gakwa. Nĩwe niĩ nĩ ngwendete. Ĩ abuhi nĩ njũĩ nĩ ũnyendete. Ũnyendete ta kĩ ũguo? Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti cithimĩtwo wega ta ũraihu waku, kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku, na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri wakuo nĩ mũnoru ta tũmakai twaku, ũmeraga nginya njũgũ na no ciringi 160,000, na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania na nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ. Njĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa? 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. We nona ũyũ nĩ mũtumia wene na nĩ mwarimũ nena mũrũme na nĩ aigĩrĩra kĩmwana kĩene haha na rĩrĩa kweha mũno rĩ nĩ arũga we nĩgetha atũrie mũciĩ wake no kĩmwana kĩene gĩtũre kĩnyarirĩkaga. No no njĩre ona arũme mũndũ nake menya mũndũ ena mwene nĩ atigane na mũndũ akorwo nĩahikanĩtie nĩ aikare na kĩhiko gĩake. Marĩa tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ. Ile barabara ya Gikuyu kuelekea Muminji kwenda Kirii kufika Ishiara, pia Your Excellency, hawa wazee wanaomba uone kama hiyo barabara itawekwa rami mwaka huu. Hiyo mambo unaniambia hapa sasa, wewe si mbunge tena, wewe ni waziri. Hiyo mambo umeniambia, tunaenda kusukuma na wewe. Munini wa president kũria Ruku ethere mathĩna kĩhonia no ti kũrĩrania na mũingĩ. Gachagua kuga ehokete igoti rĩmũhe kĩhoto nĩ kũhagũrwo mũgarũ na watho. Muda wa saa 11:30 kulitokea mshindo mkubwa sana ukatushutua. Tulipoamka na majirani kuitana, kumbe ni jirani yetu mmoja hapo ameuliwa na askari, na ameuliwa yeye na mtoto wake, na askari mwenyewe akajiua. Ni tukio la kusikitisha sana kwa mtaa wetu leo wa Koreni. Afitha ũmwe wa GSU Lamu kũraga mũtumia mũirĩtu na gũcoka kwĩyũraga. Na aikari a Ndibũ-Njoro gũtetia kwĩhĩrĩra kwa ũici wa mahiũ kũrĩa andũ maragerwo ngero. Atumia nĩo itugĩ, itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ no matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ gaka ndĩrendia 150 harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Gũtokorwo tũkĩruga ngima ya brown, tũmĩtaga brown ugali, na brown ugali ĩtũmagĩra mũtu wa wimbi. Maguta nĩ mateithagia gũ soften ngima ĩyo yaku ĩgakorwo ti nyũmũ mũno. Na ũngĩkorwo ndũrenda gwĩkĩra maguta no wĩkĩre butter nĩyo thiagĩ. Na angĩkorwo he kĩndũ kĩega mũno na andũ arĩa mena mũrimũ wa diabetes nĩ ngima ĩno. Ĩno ngima nĩyo ya kahinda kanene kũhĩa, koguo ũkamĩhoreria kamwaki ũkamĩtiga hau ĩkĩhĩa kahora ĩ wika. Twathondekaga gacoda getagwo melon mint soda. Na ĩno ti melon ĩrĩa ya kawaida ĩrĩa andũ mamenyerete ĩrĩa mamĩtaga watermelon, ĩno nĩ sweet melon. Na sweet melon nĩ ĩkoragwo ĩ njega mũno na blood pressure, mũndũ wĩna thĩna wa blood pressure no anyue. Nĩ rĩrĩ mbegũ na mbegũ ici citikoragwo ci njũru. Nyonaga andũ aingĩ magĩcite, no ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkoragwo tũgĩcite. Rĩu rĩ tũgwĩkĩra mint leaves. Kima gitũ no ndĩrambia kũigua gakĩnunga rĩu kũmaanisha nĩ karahĩa wega rĩu. So ngekĩra juice yakwa ya lime. Ũngĩkorwo ũrenda gũtũmĩra juice ĩno ya lime, no woe ona icungwa ũhihinye thĩinĩ, kana ona ndimũ ya kawaida ũhihinye thĩinĩ, onayo no njega. Gũtirĩ mũndũ warĩ na bata ta mwarimũ ũcio wa ndarĩ na bata. Rĩu nĩwakĩona hena kaũndũ gakuonia ga plasters ga gaugaga atĩa? I am molding, I am molding, look at me. Wakaririkana? Aya, nyinithiai tũmoldi rĩu. I am molding, I am molding, look at me, look at me. Can you do as I do? Can you do as I do? Mold, mold, mold. Hey, mold, mold, mold. Twakinya harĩa tũtaga rĩrĩ moment of truth. Yes, ihinda rĩa ma tumenye no waruga ũrĩa kũrĩ. Ũrĩa ũtararuga ũrĩa kũrĩ rĩ akare no agerie bata nĩ aruga kĩndũ kĩngĩrĩka. Nĩ tũguo. Ndĩmwĩre congratulations inyuothe nĩ ũndũ wa kũruga wega na nĩ ũndũ wa effort yanyu ya kũruga. Nona mũkĩrugaga wega rĩ gũtirĩ tũmahĩtia. Ĩĩ twambie na mahĩtia makwa maku mahĩtia maku ma mbere rĩ ndiũĩ kana nĩwona thamaki yaku nĩ yumanangĩte kuma nginya ndĩrĩ na ngothi kuma ndĩrĩ na nyama. Ũndũ wa mbere ũrĩa wĩkire rĩ thamaki yaku wamĩikia maguta-inĩ rĩ nĩ ũhiũhire na ihenya mũno kũmĩgarũra. Koguo nyama ĩyo ndĩkũmĩte wega nĩkĩo wonire ĩkĩambia gũtigana na maguta maku bado rĩ matiuma mahiũ ũguo wega ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo mahiĩte. Mahĩtia mangĩ na manyo nĩ mwĩkire inyuĩ erĩ mũhoreirie thamaki ĩrĩ o maguta-inĩ thĩinĩ, mũhoreirie mwaki thamaki ĩrĩ o maguta-inĩ thĩinĩ. Wambaga ũkoya thani ũkaiga a kitchen towel kana gacavieti ũkaika atĩa ũkaigĩrĩra thamaki yaku hau yume maguta Ũkahoria rĩu mwaki. Ah, okay. Na nĩkĩo thamaki yaku ndona ĩna maguta maingĩ mũno. Okay. Nake ndinamenya nĩ miracle ĩrĩkũ ĩkĩte, ekire ndĩrĩ na maguta na ekire o ũguo. No ngwĩciria tondũ maguta mauma mahiũ wega nĩkĩo ũgĩire kabahati kau. Na cumbĩ waku rĩ, cumbĩ waku ũrĩigĩka igũrũ no thĩiniĩ rĩ, nginya nyama-inĩ rĩ, Ndũrĩ. ĩ very flat. Very flat. Na kĩriko tugaga ĩ flat. Na ndĩrĩ na mũcamo. No thamaki yake ũngĩmĩcama no kũigua Ina mũcamo. ĩna gatofauti, ĩna ga flavor. Nyambe njuge gĩtũmi kĩa mũndũ ũrĩa wacinda rĩ, mũno ati thamaki-inĩ nĩ tũnyeni nĩ kĩtarĩ ndĩratũgweta. He mũndũ ciake ciahĩa mũno, hena ũngĩ ciake citanahĩa mũno. Okay. Tamara ciaku ciuma crunchy, ciaku nĩ cihĩire wega. Okay. Na cia John, Cia Wanja. sorry, cia Wanja, ciaku Nĩ ciahĩa mũno. ciahĩa mũno, noguo na ũkĩrĩa nĩ ũraigua. Koguo hau niho wacindĩrwo. No sawa. Na I'm very sorry for that. It is well. But all of us are winners. Yes. Na ndiaga kĩheo niĩ, ũkorwo wĩtagwo gũtugi na ũtana. One. Koguo ndĩna kĩheo, congratulations. Thank you so much. Na continue with the good work. Thank you. Congratulations. Ũthiĩ ũgerie kũruga biũ. Okay. Rĩu rĩ, na inyuĩ rĩ, mũtigĩcame gacoda mũkĩigue ũrĩa gakĩhana. Ĩĩ. Kega. Mũno. Ũguo nĩguo ga sweet melon gacamaga. Nĩguo gacamaga. Very nice. Very nice. Kega. Okay. Na twakĩrĩkia ũrugi witũ wa ũmũthĩ, na tokorwo kĩ mũndũ ũkwĩte na wathiĩ kũu wakũngeithia, ĩyo nĩ yaro. Tũmũgeithie rĩu. Twanjie na Tũtikĩambie na John. Okay. Nĩ thengiũ mũno nĩ kwĩrorera gĩbindi gĩkĩ. Ngwenda kũgeithia mam na dad metagwo Warũgũ na Njeri na sisters akwa Wanjirũ, Cirũ nĩ ngugĩte Cirũ Cirũ ũmũthĩ, Cirũ na Wahu, na eroreri othe a Inooro TV and all my fans. Thank you mũno. Nawe Wanja rĩ, kiugo nawe kiugo kĩmwe ndũgagĩthiĩ kwĩrwo, hota kuohio na hau mageithie. Ngwenda kũgeithia my mom and dad, Mr. and Mrs. Ngoko, na my brothers Kimani na Muhoro, na eroreri othe a Inooro TV na Bugwa. Ũguo nĩ wakĩgeithio ngeithi ciakwa nga nĩcio ciuma nditũ gũkĩra cia arĩa angĩ, ningĩ ciamba kũrehwo na ũritũ ũcio. Gũcokeria ngatho mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũgũthiĩ na ithuĩ gĩbindi gĩkĩ o nginya mũthia wakĩo. Ngwĩraga haha noho wonaga mawega marĩa mothe ũngĩkorwo ũkĩenda megiĩ irio kana megiĩ mĩrĩre yaku, ũkarugaga ũrĩa twakũbundithia nĩguo nawe ndũkananyitwo nĩ kamũrimũ o gothe karĩa kangĩkorwo kagĩgũcemacema. Na nginya o kiumia tũkĩte ngwĩraga ũgatwandĩkĩra kana ũgatũbuata harĩa mwena wa TikTok twĩtaga Irio to Gĩtheri, mwena wa Facebook no Irio to Gĩtheri, na nginya o kiumia tũkĩte. Asanti. Karibuni. Asante. Brickman Limited nĩ makũreheire broti irĩ handũ prime na cia thogora wa mũhuko waku mĩena ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa wĩriragĩria kũgũra. Matu thĩinĩ wa Zawadi Gardens, broti no ciringi 199,000. Kangundo Road Kantafu, broti marakwenderia na ciringi 375,000 peke yake. Na Juja Farm hakuhĩ na Athi Shopping Center, broti no ciringi 799,000. Title deeds iri ready na site visit ni free. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. What's a sacrifice your mom made that you will never forget? Simulete tissue kwanza. Nahisi sana kudondokwa na machozi. The sacrifice that my mom made is... She has done so much. Sleeping with me in the hospital beds. Even if I call her and she's busy, she'll most definitely call back almost at an instant. My mom denying herself things. She raised us by educating us. Unconditional love for me and my siblings. Just her being my mom is a sacrifice enough. Praying for us. Mamangu alijisukuma sana kunipeleka katika shule ya upili. I think in campus, she makes a lot of sacrifices for me and my siblings. I've taken her through hell while growing up, but she's always been there for me. I think for her, she just wanted to make sure we have what we needed. Yeah, so for me, that was the best and most humbling sacrifice. And yeah. Happy Mother's Day from Royal Media Services. Citizen Duka, the home of discount. Fresh savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial star 487 star 5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. No njuge ti kunyenda nyendete ni ni kunthakagira na nthakagira tondu ri ni andegire muthenya ucio ndingienda guteithio ndekererio.